Nĩ riri mwerũ wa thibitarĩ wa Kajiado ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari ya kaunti ũnyitani na thirikari nene, ĩkĩrehe macini cia kĩrĩu cia theatre hamwe na mbica cia x-ray, ũndũ ũrĩa ũkũguna aikari a Ngong na matũũra marĩa marigicĩirie na njĩra nene hoka nĩ motungata mao ma ũgima wa mwĩrĩ. Mogarũrũku maya thibitarĩ-inĩ ũyũ matanyĩtwo kũguna mũingĩ kaunti-inĩ ĩno, arĩa makoretwo magĩtuma thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ingĩ ta Nairobi, na ũguo mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũtungata nĩ waheanwo hatarĩ ihĩngĩca o ciothe ũkambĩkwo. I have directed the board watafute pesa mwaka huu kabla ijapita tuweze kuajiri another additional 200 staff kwa department ya health. Juu tulikuwa tuna maternity na sasa tuko na theater, tumepost gynecologist na tutapost specialist wengine ndio waweze kufanya surgeries hapa. Gũkĩrĩ o ũguo, aikari aya arĩa mahũmũkĩtio thabarĩ ici thibitarĩ-inĩ ingĩ rĩrĩa marabatara motungata ma mwanya nĩ makeneire kũgacĩrithio kwa motungata maya hakuhĩ nao. Sana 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 mama wajawazito tutawasaidia juu wakitumwa hospitali kuenda huko nje ina cost pesa mingi. Hatutakuwa tukienda Kenyatta, hatutakuwa tukienda Mbagathi, hatutakuwa tukitafuta mahospitali mbalimbali. Theatre imetukaribia, itatufanyia kila jambo. Hamwe na motungata ma theatre na mbica cia x-ray, wodi cia atumia na athuri, kũrĩ ona mandagĩtarĩ anene a mĩrimũ ĩtiganĩte arĩa marĩkĩtie gũtũmwo gũkũ, mũtaratara ũrĩa ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 60 kuma kũrĩ thirikari ya kaunti na ciringi mirioni 50 kuma kũrĩ thirikari nene. Kameme TV, njĩtagwo Ithira wa Gicohi.